aria matoe ni ati ngianjĩrĩria kũhunjia sound yakwa ya mbere Mama Julia niwe waheire na agĩthia rumanĩrĩirie na tũmaga mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Karangatha nĩ mokĩte nginya Kĩbĩra na Chevrolet ngũrũ iria ciatiragĩrĩrwo na ihiga nĩ hĩndĩ wa gweta. Thank you so much. And all bishops who are here, Archbishop Harrison Ng'ang'a and the rest of us, Ngai amũrathime. Na tondũ nĩ kwario maũndũ maingĩ-rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩririkana naguo Mama Julia itakariganĩrwo nĩ atĩ ndathiaga ofici yake arĩa mũkũririkana ndũngĩhotire kũingĩra ũrũgate. Nĩ mũraririkana ũguo? No nginya ũngĩakumĩrĩirie ũguo. Arabu rĩu ningĩ ndathiĩ mũciĩ gwake Loreco-rĩ ngĩrigwo ofici ndĩrathiĩ ngumĩrĩire nĩgetha nyingĩre, no ndathiĩ Loreco ndĩrathiĩ ndĩambararĩtie. Na tarĩ o joke ngĩmũria kaĩ gũthiaga atĩa, akĩnjĩra ũthamaki ũyũ-rĩ wendaga mũndũ enyihie, atĩ ũngĩthiĩ maũndũ na gĩthũri na wĩ wa gĩthũri kĩmwe-rĩ kĩngĩgũthwo ũgũikara atĩa. Koguo my wife and I and our church Maximum Miracle Center, we are here to convey our condolences na history ya Maximum Miracle Center ndĩngĩandĩkwo ũyũ atagwetetwo he crusade ndahunjirie ya mbere Kamũkũnji 1994-1995 na some of the people arĩa mahonokire ta arĩa mũĩ Apostle Isaac mahonokire crusade ĩyo na sound ĩrĩa ndahunjagia nayo yaumĩte gũkũ na nĩndamũragia ũkũndĩhia atĩa. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe anjĩrire to niĩ ndĩrona mũtirĩ na mbia-rĩ o kĩrĩa wĩna kĩo-rĩ rehe na wakorwo ndũrĩ-rĩ anjĩrire ũndũ ũrĩa mũru ngeka nĩ njage kũgĩra sound atĩ ndirĩ na mbia. Ũguo rĩu mũndũ twagianaga nake nĩ Wachira wa Karangatha agakĩnjũria wandiga atĩa. Maitũ Julia Lucy Mama Njoroge, may your soul rest in eternal peace. Thank you very much. Glenda to die bruto, please.